Amukira gaithi murori wajata tafarira ya kithima kia moyo. Uri mwega ni njui ni wetu tafarira na njira nene muno. Na tafarira ya kithima kia moyo otorea ukorogo weni Martin wa Janet. Wira wakone kumagara mashinani ni kana gathi matura matura kuru na kuru kaunti ciothe cia bururi. Gathi ruru kanigetha gakurehera mohoro maria makorogo makirite thini wa icagini. Kana maria makorogo mei matura ini. Nigetha we murori wajata ukamenyaga ati wikarite hau ure wikarite ni mwathani ukuigite na uria wi no gima mwega wa mwiri ni mwathani ukumenyeri na uria waciarirwo uhana itha wi na maguru meri ukiraga mwathani thengi iga mwiri waku wi sawa ukiraga ngai ni wega uiga kanu waku ni karagiega itha ka ni umeragia nui kwina mundu kinyotara meria kindu mumero wake ukamenyaga maundu thini wa tafarira ini ya githima kia moyo na mau mothe nimo tafarira ya githima kia moyo irehaga nigetha ugathoma maundu meri matatu na umuthe thini wa tafare ya githima kia moyo drama ikira kundu kuhiu muno kundu kwina riuwa ringi muno no mwathani akiri mwega thii kana uriwa kundu gwetagwo kakuzi kakuzi mitubili kana kundu gwetagwo itura ritagwo mwana wikio he mundu agire mwana wikio ndagaga muthambia riu gwiciria ni tukwiroka na kire nyamwe yaimire guku thiomi icio ciaimire guku mwana wikio ndagaga muthambia riu ndeitura itagwo mwana wikio kakuzi mitubiri no tugire gatanga ya kianda igwa ni kwigatanga ya rugongo na gatanga ya kianda riu ndi gatanga ya kianda Murang'a County na thiini wa kakuzi mitubiri mwana wikio ndi mucii tuko tukiaririria uhoro wa umwe uciaritwo mucii uyu na aciarwo mucii uyu agakorwo na mathina matiganite no ngai agakamuhe kiheo giake ona hano hena wira arerutira na mundu uyu uramwona haha uguo ri aciari ake eri magakorwo ati matiri ho na mundu uyu ri ni tukuigua story yake ya guciarwo uria akoretwo agiikara aciari ake mamutiga akoretwo ena mathina matiganite na ni mariku tungirugama nake ithui eroeri a njata tondu andu taya riria twarugama nao ni ngai tukoragwo tukihutia muteithania kana mukundania watu maai ni ngwiraga ni ngai ukoragwo ukigwatia ngwatio kana mukundania watu maai onawe na ugakurio tumaai muthenya umwe na ndina mwari wa ithe witu haha etagwo Sara Njoki niguo Sara Njoki wi mwega ngeithia uri okuo Nini njitagwo Martin wa Janet. Na wewe itagwo Sara Njoki Kamau. Sara Njoki Kamau. Kamau no. Kamau ni ve. Kamau ni baba wanyu. Okay. Na we ni wokora ciaito mucio yo. Nini njari to mucio yo. We wa kaigana. Ni wa kana. Wa gatano. Na waciarwo waciarirwo ũguo hana. Na ciarirwo ũguo hana. Nĩ gwĩkora wekorire kana hihi nĩ gũciarwo waciarirwo ũguo hana. Ũciarwo ndaciarirwo ũguo hana. Ũcio nĩ aciari aku. Ũciarwo nĩ aciari akwa. Nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra ũhana ũguo? Ũguo hana rĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩhĩtũkĩra? Nĩ hĩtũkĩire mathĩna maya ndĩnamo na njaũ ndĩ mũnini ndarwarĩte magũrũ ndarwara magũrũ ngĩtwarwo thibitarĩ tawa Kenyatta kuma hau magũrũ matiagĩire hinya ngĩtwarwo Kijabe ndatwarwo Kijabe ngĩthondekwo magũrũ rĩngĩ makĩagĩra rĩu ngĩheo nyama ici cia gũthiĩ na moko ici mũndũ athiaga nacio mĩtĩ rĩu ngĩna iratũ ici cia magũrũ cia cuma na iratũ rĩu kuma hau ngĩanjia gũthiĩ Rĩu kuma hau ngĩanjia ngĩikara ta mĩaka ĩrĩ ũguo ũthiaga na mĩtĩ ĩyo ngĩthiaga na mĩtĩ ĩyo rĩu kũrĩa ndathire gwetherwo thukuru
na thaiga kuria ndi town primary school no hanu gode tiro thukuru ini kuma 1999 nu gode ikirire jajia kuma study wanu lengia study wanu gizoma girikia study timu kuma 280 okriki study ke Study 80, okay. 280. Lalu dari kia hau. Dikarama kamwe. Dikarama kamwe 290. Gigi uko college. Ni college. Ni uko Varayate village. Para? Varayate village. Varayate village. Wada zomeire kosi eno ya furana Ukumani ya hau gezo mami ya kairi Girikia Darikie 211 Nugo gira musiari wakwa Angorire masini eno Aikugorira Akegorira Angorira girikia Yoka gede nama wira maya Afulana. Okay, ugotuma mafulana. Ugotuma mafulana. Uruka kuzi, oeka ina ugotuma mafulana. Uko mwana wekeo. Okay, na ashiari yaku ode, mari muoyo. Nini na tari muoyo. Nina nemo muanyu. Nina wanyu dari muoyo. Dari muoyo. Ive niki ya eho. Wafu wanyu eho. Nao ni azire. Nao ni azire, yake kutiga. Woko mwati jiruwa nao? Woko mwati jiruwa na brother siya kwa tatu Nama duka tagira Ok Mwanyu ale kia kuku ale Fafo wanyu avireku Kana mwafo wanyu akoreto ale okuwa? Ale kuwa agizi Aikaraga mbezi Mbezi Udaisi aikaraga mithi? Udaisi aikaraga mithi Atana ima mithi ile? Aturaga ku? Atana ima mithi Nyanyi tetua Maimaza ake huruka Oo, mamu wanyu atana huruka Wafu wanyu nyanyi tetua Ako huo kana? Kwa ho Luu aikaire ujera miaka etano Miaka etano Wa mwile mwakoyo wa 2016 Yuu, akira woko akikara timyeri Diko yeri agisoka kumizi Niki, ok, atano ho mamu wanyu ale muoyo? Atano ho Hei, mamu wanyu ale muoyo hii? Ale muoyo Ugo akoli mamu wanyu ni akwete? Hali kia woko mamu wanyu ni akwete, nogo di adhi hile? Ohe tuwa niki? Ndike utalili kwa ziyati ya Tumadoma sone matulaga Magutulaga ati ya Tuhile tu Chiraji kweta odiku kuneke dhamenye maudumo Deneke dha ero lelia hali yali Magutaidhie To nikio tu kile haho uo Natulutulaga hawe wikana nifataraga mutaidhie yali Mudu nikuyari ya ragia Kira gizi ini wake kia katia Iko ima Uwa nakoro hii anjitiruwa kana hii Ni kuigiriruwa kana ni horo wama ali Wenu ufati ukuwari ya negeza aluma menye duwari wama Wazi iti atia Daumie skuru Kwa ya college Yuka huko Gero ni maimaza Mwze Nye kile siyuko juru Ageka siyuko juru Kunita siya nakia nyano ndiye uwa Oke iwa ni anjitete mwana kia hinya Ene kwa iwa wa igu ile Uhao ni wada igu ita uruwa Nani ndiye kane makane maheni Uhao ni wa anjite iwa Akio huo Akio huo Miakio etano Alikia kule kio
agikwama mwanyu ni akuire agikwama mwito ni akuire nari kia gukwama mwanyu ni akuire akiuga ndegu ikara guku akiuga ndegu ikara guku nondwa stress nondwa stress na maundu mau mau wagitwikite okay na riu weta we ri weta Sara ri guciarwo guo ukorogwo wikarite uguo ri ni mathina mariku tunganaga namo mariku weta uguo hana nduthiaga ni gukuruma ukurumaga ni mathina mariku ukorogwo namo maingi ni hakwa uguo ri ni tikwenda gwa kaguthio Naga ndo mangi dina magoro gai gwa kia horu. Aha. Ukaigwa? Kia. Ukaigwa kia. Aha. Ona nyende. Ukoni takawichwa. Kaurcha. Ha. Kaguthiaga. Kaguthiaga na moko. Uno wede kaurcha. Ukiona kaurcha no igwe wega muno. Na igwe wega. Iyo ni ngukurehera. Ni ngukurehera yo. Aha. Ona hote kumaga hanga yugo ngona adugo kakena okay na juria tiriri riguo ku wikaraga guku ri nigetha wone giakwa na gia kunywa ri wikaga atia okay juria mwanyu ni magu mwanyu ndari ho fani ndari ho na brothers yaku hii tuge sikiri na family na ki niguthia gatia no brothers yakwa ni wa mahea ya kore ni ya kunywa na mafataro masyo mage iga de angida da ugote iyo gamera makade iya ogo okay leo oe ukeda uteithio atia tiga hurche yari ya guthigiri na nijuwe ginye rore ria mwone meko jitane na ni hurche otumirehe guku nigetha uhote guthiaga tigwe ndaga kuruma guku ringi ndona gikuruma tariu guku guku ndona kwina tiri riwa rihana tariu thaici guku kwina riwa ri ni mathina mari kurahitukira thaici guku ndona gikuruma guku koma gorini ehe ngaya maronda uwo kagya maronda Kawana kana maguru. Ndona ni monoku. Muri ri wajata mundu ni monoku maguru. No nukite ni gukorwa ati tai na hurchea. Igithie. Na ena kiheo gya gutuma furana. Na ena machine ye haha na no nyende atuoni uri atumaga na machine yo. Nigetha gukorwa wi hau muri ri wajata. Na hi noko uteithia muiretu ugwitwa Sara. O uria wothe Ngai angiguteithia. Ithe ni hurchea. Eitha kana ni kumuteithiri na wiro wake ukire na nyina ni arikie kuhuruka na keithio hiro miaka 5 arikie kuhumia tikitaro ni maundu ma happen ni guku maririo itura kiki huitwika he maundu eka na akiohwo na ke arikirira imire kuohwo arokire arakiumagara mucio aragithie riu mwiritu aikarite guku wika no gukire mwiroreri no gukire mundu wa kumuteithia nabu wala siya kesi yumi ogo shuma gara shuka shimote isi koga mene na hake leule toge katia no toga mene na hake ule hizi toge hota mwero leli to njitane na hake tumo njitirele nige dhaga iwi to atura adine toge shokari ya tume breki netoko oto kiali ya maudoma yege hena lugata ya gaye hale ogo etako Pastor James na hake na wako kumuwa na wekeo na hake ne wakore yoto itura lili niyo kwa kitu alili ya tiri mazina mara mahi toka gira mwala waitha itoyo toduo owe noe owe taikinya lea wako wajata TV ya gatu edha nega tuke tunyitirire mwari wa ithaitu yu namba cia thimu iria mundu ihare angikuhurira nigetha mwaraniria nake umuhe mathina maku mothe ni 07 99 999 8 8 07 so kirari gika hora 07 99 8 8 07 okay ntugu dinabe na kumigwetaga na beo nigetha ugikoro hino enda kuruga mana mwara ithe itu ito Sara na no ukoro ugika na ugumega angihumburia uguo no ironda iria nacio mwiri ni tondu agukuruma muno muno no riu ri nicio iku na ndugi mahitukagira mathina maya no twayaga umwe thini wa jati ithi tukamureha nigetha tukoruga manake atabare no yagithima kia moyo ikoro guyukite ni tondu wa umwe toyu bururi uyu witu wa Kenya ndukagiri gutheka tabarira nigithima kia moyo ni na niitagwo Martin wa Janet.